Thank you. Mono makiria gakio kana urathie na mbere na kurira Gikuyu TV ni thandi cia uteti theini wa tafarira ya Gikuyu gwatherero karucini ruru wa muthe. Gakikura muthenya wa muthe gukorwo gwakanite mwaki twakorwo tukihutiriria haria irakorwo gicuthiriria thwakimiringa igaicoka na irima. Na muthenya wa muthe twikorwo na atongoria twagikorwo tukiaria maundu matiganite megi bururi twakiaririria maundu maria mathina mbere na kugumira Wanjiku. Na muthenya wa muthe ndekere na atongoria eri ni atongoria ngũthi arĩa makoretwo magĩtetera mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ wega tũkorwo tũkĩmamenya handũ ona twĩna mheshimiwa wa mbere nĩo marĩtwo njĩtagwo Mũtura nĩguo Wanyambura na Mbũgua ora kamera ĩno njĩtagwo Mũtura nĩguo Wanyambura na Mbũgua na nyumĩte Kiambu County constituency-inĩ ya Kiambu na nĩngĩkenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ mĩtambo-inĩ ĩno ya TV twendete kabisa ya Gikuyu TV. Thengio mũno makĩria harĩa hangĩ twĩna mũtongoria ũngĩ na twakĩrĩ nake mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ nĩ akĩrĩ gũkũ na akĩreke tũmũmenye. Thengio Gikuyu TV nĩguo hamarĩtio wĩtagwo Simon wa Njogo nyumĩte kũrĩa gwĩtagwo Murang'a County Gatanga Sub County na nĩngenete rũkondi gũkũ kabisa na mwathani nĩtũmenyereire wega. Acio nĩ atongoria arĩa tũkĩrĩ nao rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩguo tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa tũkoretwo rĩngĩ na rĩngĩ tũkĩarĩrĩria tũkĩmenyekana no marathiĩ na mbere na kũruta wĩra. Na Bwana Simon rĩrĩa arĩ gũkũ nĩ twakorwo tũkĩarĩrĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩrwo nĩmo megiĩ mũhunguru wa Northern Collector ũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa mwena wa Murang'a. Nĩ mũhunguru ũrehete thĩna mũno makĩria nĩ amu mũingĩ he kĩrĩa makorirwo makĩrĩrwo nĩ megũkorwo makĩnengerwo. No na gũkinyĩria ona ũmũthĩ kwarehire thĩna mũnene mũno makĩria na matiakorwo makĩrĩhwo kĩ ona kĩ. Bwana Simon, maũndũ macio nĩ twagĩkorwo tũkĩarĩrĩria na thĩna gwa kahinda gaka kũringana na ũrĩa gũkĩrĩ thĩna nĩ mũnene. Hihi no ũrakĩona kene nĩaga gũkorwo mũkĩnengerwo kĩndũ? Brother, nĩ wega. Nĩguo. Na nĩngenete tondũ ndahota gũkinywo Nairobi wega no ngene wega mũthikĩri ũrathikĩrĩria akĩmenyaga atĩ andũ a harĩa Murang'a nĩguo Gatanga Sub County mena ũndũ ũmagiĩte mũno na Wanjiku waku no kĩrĩrwo wĩ nakĩo. He kĩndũ twareheirwo twĩ nĩ maendereo tũrareherwo gwitũ nĩguo no ngĩ tũtionete ũgwati wa mũhunguru ũcio tondũ maĩ maya gwatuĩkire nĩ mekũgera gwitũ mĩgũnda. Weciragia mũhunguru ũrakwo nĩguo ũkorwo ũkĩmũguna inyuĩ? Ĩni, na andũ acio mone mawĩra no na ithuĩ twĩna mĩgũnda ĩyo tũiguage wega tondũ mũhunguru wĩgwitũ mũgũnda. No ngĩ mũgũnda ũrĩa mũhunguru ũcio ũrutĩtie nĩ mĩgũnda makĩria ya 200 na andũ arĩa metagwo NLC, that is National Land Commission, rĩrĩa mokire gwĩka valuation ya indo citũ na mĩgũnda itũ nĩ matũhinyĩrĩirie na magĩtũhinyĩrĩria ũndũ atĩ ona mbeca icio ũngĩnyita ithaa rĩrĩ ndũngĩhota gũthiĩ kũgũra mũgũnda kũndũ kũngĩ. Rĩu tũrĩ o haha na hihi nĩ ũndũ wa mũthikĩri ũratakia ũhoro wa mũhunguru wa Northern Collector nĩ mũhunguru aruta maĩ ma njũĩ cia Murang'a nĩguo moke gũkũ karũgamĩra Gatanga harĩa thutha wa ndaka-inĩ hanini handũ hetagwo itũra rĩa Kariara macoke maĩ macio magerere mĩgũnda itũ to matirĩ kĩgera igũrũ mĩberethi ĩgerere mĩgũnda itũ yokere maĩ nginya Nairobi. Na mũhunguru ũtikamũberethi nĩguo njaraga gũtarĩria ũtikamũberethi nĩ mũberethi mũnene piona ya no ũgerere kũu thĩinĩ. No nyingĩ tũrakĩmaka tondũ nĩ tũtirĩkĩte ũhoro wa compensation nĩguo tũracokire kũigua kompiuta kũrĩa marĩtwo maitũ marĩ nĩ cia ULC. Ũguo ĩyo nĩ riboti ĩrĩa ĩrĩ kuo gwa kahinda gaka thutha gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maya megiĩ marĩhi ma mũingĩ ũkuma mwena wa Gatanga. Rĩu gwa kahinda gaka kompiuta gũtirĩ? Kompiuta gũtirĩ na no wega njoke thutha hanini ũndũ wa mũthuri wa mũgeni wakwa tũrenda ũguo mũno nĩguo nĩ atĩ mũhunguru tũrehagwo ĩka ya mũgũnda 1.3 ĩka ya mũgũnda 1.3 mũgũnda wĩna kahũa na macani kĩhũa tũkarĩhwo ciringi 2000 kĩhũa kĩna kahũa ke kuma kilo 20 nginya 30 gĩcani gĩkarĩhwo ciringi 400 okorwo nĩ mũtĩ mũgima ũkarĩhwo ciringi 3000 na 4000 rĩu tondũ marĩtwo maitũ kompiuta ĩrĩa marakĩrĩ rĩ andũ arĩa matarĩ arĩhe rĩ nĩ ĩrakĩirwo
Haya, kodo kuwe na wesi nukwa na kilo kita kwa CCTV. But koli doyo, CCTV ati siya leo liye. Neguwa. No, brother, you can't get a wrong one. Ah, wana motu la haa, naona tahe na kihotoka na wana tahari damele kuhira kwa lege dhugu, nukwa waka hidagaka. Neguwa, brele, yego kena na mbuguyo murata wako wa munu. Neguwa. Ogeona modo uerute ile uira wake ni kwa rili ya aduli. Neguwa. Modo shio maita maigideka umurudu wakoroku. Nema. Modo shio ushi okora wawe mweto. Na nikio ndela kunyita mudulio barumono. Na ndela tuwame choke na dhuga hani. Fororio ni uri policy. Nema. Na policy wa yuga gatiri. Natural resources. Kana otoga wa kedo ile uri ya we teri ni, uri ya we rera ini, uri ya we. Otogore uhetu adu ni gai. Neguwa. Otogoshio adu wa magi wako ukenena ni adu wale ya meku. Nema. Na taruto tana diye muno. Turona otoga uri ya gai ala adhimete adu wa Murang'a nagu. Joe. Akara adhima adu wa Murang'a na irima. Akaradima adwa Murang'a na ukomuranga eiguru ya Nairobi na nekyo iredo yuke Nairobi mai urona utongoria Nairobi Murang'a heto ni ngai duroka kumataithia uroka kumanyalira tondu muthuri ndari haha akiwa ni akenete ni uhoro ucio muno timoke irathimo ici ni kumathukirira mathukiri riu kuoguo ri ukirukia mbere okoro ni compensation theory fururi uyu ura lose hundreds and hundreds of billions turate bia nyingi muno na corruption na maundu maria mangi na riu muthuri u araria twaigure kwanjia kuigua uhoro wa tano yo miaka mingi muno niguo na twanjia kuigua uhoro wa tano yo nie ndamenya umuthi toro uhoro ucio wokire niki ukigwerekera nie ndamenya umuthi ati gutire kwari hano wow especially to central province kuria mutongori wa bururi aimite mutongori wa bururi araria rwario ruria rurario ni andu aku ahinyiriria niguo undu ucio ni undu ukia kingi angire wa mbere okorwa akigwa mathi angire wa mbere kuwe ndaiga uhoro uyu wi mucie wi jagwa kwa ngikora kuigwa uhoro uyu andu maheo compensation area imagireire andu marihwa in time number 2 ona tiga kurihwa migunda yo muthuri uyu na ndire ndu tindike ikinya fama tiga kurihwa migunda ona mai maya marategwo ni mwagirire gukorwa na concession na thirikari ya Nairobi County niyo ndu wa mai maya muri hagu gicunje kiigana ona tondu uyu ni utonga uradrainwo kuma kwanyu na nigetha witikie ri taru to no ukara ngari yaku ri na no ka uku Nairobi ri ni ukuri ha parking no mo ukuri ha parking of course I ko ukuri ha parking ni tondu witiri ni we na guri ndu irira ima kuria kwanyu Murang'a ri thirikari no ya Nairobi yo ino rakuri ha parking ri ni agiru kuri ha mai mau kugo tire compensation ya migunda ona mai ma kuri ha maroka ri ona mai mau ni magirwo kwiragwo cubic liter cigana ona ri ciathii ri twagirwo kurihagwo mbia cigana ona kugo ni ndireda ona wale kioro wa compensation to ni na ma ucio we jamba ni ugutindika na ni mukurihwo ri no ni twaje kwaria nginya uhoro wa mai maya ri marirehagwo atia na ndigakorwo e one time ni gabe e kuruli ri aliyo the joy icio iritegagwo ni tano ikarehwo na Nairobi he besha iria muriri hagwo and don't rent don't dogasokana thuba and that is true nikuwa total money na ndo maruga governor wa Murang'a ni areka uri nikuwa akirwa bale rale iyo no kene uthirikane guko na community atiriri we wa ba kuri ha musaina oke munye indo ciakwa no kene wa ba ko jeshi nikuwa no ke besa musa ni cire kati na ne uri muno tondu besa si ko shumite ku thirikari ya Kenya nikuwa si ko shumite na thirikari ya aja na madhabu mothe ni magagirwo meda ni yes kogo wero kiedia ri ando the mako kuma riki mareke irio and it's so unfortunate at the project ile sio desia ni kali sileko ti Murang'a ti Kiambu na kukana meno tu na kureko sina thena sina inegene thena ni uri ku kana uguma ni wigeita muno makiria akego ati uguma ni ona no ati uguma ni acha to rogi kana ri ya ri ya kagoda ya kuthi mobadali ado mare ya huo kwata aneka milioni shu idano idano na ado sio mare hiyo pesa sio sio de na wao macho mode magethira na madena macho wanga wa maigwi acha no ge ha kinya ha central ri e ha to kiumete niguo iho the no ri wa ni ku to gori ri ado ku to gori ri ho ma madena mode maroka oke abu tuge oke abu peke yake then wa central province central twine negana Kiambu niguo Murang'a ebuni kwena damu ilare kuu ene inegene so ukoli kwa tiriri how come no mwono vitu nike mudhu ni alia wega muno toni ya kwa tiriri ugumani weku netona besa nike mwono sikiru neguwa no nike wajiko kiri ya haki yake ahadu hakuna ya kero wali
na ni njuga ni ngamaka muno nyorete mundu igoti ni anyita koroga mohuo tondu ari ngamba cia rohan collector cia wajiko na president ni kwenda kuonaga gikuyu tv na kahinda kau ni njo ni kanige gukinya ni ga gukinya niguo haya ye Niye uhoro ucio ri wa uhoro wa muingi na kuhinyiririo na kina kiri he kiuria ndanori andu niguo na undu ucio woria kiuria kiu kwa mundu kwa kiuria kiu gitagiriire toro mundu enda kuona maundu na ngo yake niguo benefit ya ukorwo mwina mutongoria ri niki ndanori uguo muno benefit ya ukorwo mwina mutongoria niki gitumaga hindi ya githurano turaiga turakuona mundu witu niki gitumaga Hey to media ito tidekagiriria. Yes. Dresi to media ito tidekagiriria ri. Kimwe kya macio ni kuga atiriri. Mundu witu e hari ari, tutikahinyiririka. Mundu witu e hari ari. Mundu witu e hari ari. Nithu tuririaga nyama hari eno leige. Mundu witu e hari ari. Ithu gutire ni tugathinikanio. No turona atiriri. Muthuru ara analyze wega muno akoiga. Toni mutongoria. Aroiga atiriri riria standard gauge railway. Eno evite mobile leria adu watu kire kwenda compensation wotire mundu ono mwe tuonire atengereta igotini na wotire tuonire adu tv ni makinegena adu mare hiruo in time niguo na project yoge thiwega muno kuogwo ndireciria tuoka guku gwituri kuria utonga wothe ukomete ri wa bururiri to turaria uhoro wa kiabu e county ta ya gatatu kana ya kana utonga ini biche kudu kuri gukwagirwa gukorwa gukirorwa muno dress ya central province to nio bedroom ya Nairobi na nio bread basket biya bururi neva ndireciria kindu kiria twagirwo gukorwo tukirorwo muno ona tutekuvivuo turi agikuyu ndireciria ni twagirwo gukorwo tukirorwo maundu tukaheo hakiri twagirire taru ungigua ta maeta mo mamura na dikona muno muno thi uhoro wa Murang'a muno toro njurio uraria cia Murang'a ucio yate no ni turora magathitire ni tuona matithi uhoro wa governor wa Murang'a Mwangi wa Iria uraitoi uraitotai twagithania nake ni ajirie gutetera uhoro wa mai mau tene muno ni ajirie kwali uhoro wa mau na hingo ciothe aria onagwo ta erenigit onagwo ta onagwo ta emuhurani tikurana akorwo akihurana ni twajegie kuyuria tiriri ni ki kirathie na mbere riria turona andu makiugiriria handu na no ndiracokera ndiroiga utonga uria wi Murang'a to ni muingi muno wa mai wa mbere ona compensation yo ndiraigwa ya migunda ndaigwa ti eka irari hwa 1.3 still ukirora comparatively ukirora migunda iria ehutetie standard gauge railway urore migunda yo productivity yayo to ni kundu nginya kumu muno urore migunda ya central province na kukura ima kahua na ukaima macani na ukaima mundu maria mangi kukura migunda igukorwo kirihwo bia nyingi ni central province tikuria okay kugu huko ndireciria atiriri muthuri wa ngabe na kibarwa kiritu muno ndireciria ona ningi ukiuga andu mari muno ukimatetagira ndici ye kiru kingi ukwenda ningi guthi ngathi wengi umenye mugundo uyu her mu mugunda uthiaga kiria gitumaga wenderio mugunda shilingi milioni imwe na wa thi miaka ingi itano down the line mugunda ucio kendio milioni 10 wenda kio toro mugunda ucio ni ro appreciate no haha turona mugunda uyu mwari wo shilingi milioni imwe na ngiri mara matatu toro hena muberethi rungu gotire hende mugunda ucio kongera value gotire hende ukongera tondu githie kwenjera nyumba ya ngoroba na kuuthi mugunda makani thi ugina gukorwo ugika ka undu hau exact na nikio ndireciria atiriri ona compensation iyo ri ni mwagireire kuga ni hituke ni mahinda nie ndiro nie ndio ni kindiro na moyo kuro ta milioni 12 nie ndio ni mon moni makwa ninge bururi u thirika ino ebia na ninge ora beast cia thirikari ino ni ukombe kombaga na nja ndutikire wofe ro ikombe na nja cia muri ni ikombe na nja ikire hi andu a gutu hau mwagiro kurihwo ye nyi pesa nyike let me tell you something ni wega kwera muthikiria athikiria tondu ni haha niguo gotire uru tutekite wabere ukauma ha ugathi kuroe kawa tia ndego ka mboga na nya na thoko ini niguo no ginyo kwera marketa na twendagia kahwa kiabu niguo county niguo tondu kume na miras ugathi kwa ku tropico maga kwa madafu maku ma miaka eta uria wendagia kahwa niguo ukauma ugathi CRF no kiabu county na mukao mwebere bra tugathi kunyika tugwa madafu mothe maka hwa ugacoka ugathi ugetha private value aku he report ya mugunda uria wandu ukuru e compensation now na ni wodi uria yakuria kimu angikorwo 2012 ri ni kwagera tie thitima mugunda ucio ri na compensation ya mugunda ari 2 million uo mugiras
iracoka nathi nita kunjira bare kigera haha ri igothe nyumba ino ri nguo ungere kuhigarire uri akawo kana ati ah bona sai ukore wotha isi na dia future yes bona sai mu computer wakaida aka watu kana cheyo na gutie na kindu igothe na mbere tutweke ati cieto ni cieto undu uyu wagirwo gwikwa ati niguo andu aya makoma makiriho hau ri guruga todo drikari mona ne hitaria neguo bodo wetu aso zuriri ne ato ri to igoti na kaluga njuira neguo ni horo wa ma ne ma ndo ndo wa maundu ma me NLC gocoka nyinge ma thi igoti ri kuratwika ati njajura we kurauga atiriri so zuri acoke we acoke wera computer so zuri gocoka wera ri computer sti agethi eto ya mwere wa neguo kogo mahitia maingi mara meketwo ku ri loko mai loko mai gwa na mundu no ruta wira ucio ri handu okorwe thiini ri ewi ewira niguo kwoguo andu aitu ngumera momereria computer no ikuoneka niguo tondu gwiciria kwi computer ya thirikari ikakorwo na backup sure na ikondu kwoguo na backup no ukiuria na thirikari no ikire toro tondu andu horo wake no ikwo national health commission urerera muingi wa gatanga kihoto kiao no mwaka gikorwo gikionekana computer cikorwo ciyetwo kasta yetwo ciyetwo kasta yetwo bia sia compensation na kihoto kia ndwa muranga no ki oneka ogeda hoto mado meri kana we koki ali na ishimu atoke nao theni wa studio sito cia gikoyo tv no koro ge to mado meri kugera kifugo mugwaja igere emwe inyanya kenda kifugo ithatu emwe emwe koro ki mori akiuria theni wa tafareno ya tha de sia uteti theni wa gikoyo wa therero katoka ba uthie break gwa kahinda kanini tukiamba tukinywe gikombe kia mai wona twacokereria neto gũthiĩ na mbere na tabarĩra no ya gĩkũyũ gwatherarũka ndũkae gũthiĩ kũraya.